mundu ugwitwo Gicohi kumathe kana ndona message yaku mundu ugwitwo Kangethe kuma Gacie na mundu ugwitwo Kagotho ni ndona message yaku Mire ni ndona message yaku na andu ingi muno mutumite message cianyu umuthi ari muthenya wa Thursday muthenya wa kana mweri 2 mweri wa gatandatũ mwaka wa 2016 muthenya wa kana tuko tukirora horo ogima wa mwiri ni tuko tukirora horo wa murimu wa ngothi twira ndagitari Kamuri no mbere yoguo tuthie nginya kuria kaunti-ini ya Nyeri tucemania na mheshimiwa wa Mukurweini mheshimiwa Mukurweini etagwo Kafando wa Kafando kuhana atia ni kuhoro muno turega biu na ni ngatho ni gukinya guku asante kuna ciria nyingi muno ciumite ku mwena wa Nyeri na makiria nginya andu makenda kumenya murugamo wanyu uhana atia uhoro wi IEBC na mo mama maundu maria mukumukire na kama gwa Kangethe ni tukumamukira na tugena ndereti ya thayo asante ni ngatho Nema eukorere dereti ya thayo. Karibu sana mwiroreri na muthikiriria wa Inoro TV haria hothe uri ithaini riri ria keri ria tabarira ya Inoro rucini haria tukuyaga mweke wa gucemania na mutongoria waku. Mutongoria witu muthenya wa umuthi ni mheshimiwa Kafando wa Kafando ni mubunge wa itura ria Mukurweini riria riri thiini wa county ya Nyeri. Mheshimiwa ngeithikana karibu sana. Muhoro na muhoro makeria neguo riu korwo twatue kugeithania ke muciiri ongegeithia atia korwo we mundu wajongeirio wake murata wake munyori kana wake mahua wakini wakini anyua wakini ege muno alazi gukoretwo atia tukoretwo twina thayo tukirumiria maundu na wa mbere ona tanambia nderetire tugwicokia ngatho nundu wa kunjita guku na ndimwire no ni undu uria wikaine Inoro nile riratigia mwena wa gwitu kuria gwitoro wale kana gaki na teto wangu cina marigo ni Mukurweini ri kabisa murathikiririo wega muno na ni murerorwo na njira njega ngumo ni njega ngumo ri murahi neguo muthenya nenehe na thengi muno kuria roreria itu kuria mwena wa Nyeri asanteni sana na no murie mheshimiwa kiuria na bai itu ya SMS ni 22488 ohoro wa IBC waritio muthenya wothe wa ira na Ikuru na Uhuru Park urita mheshimiwa uthuretwo ni andu a Mukurweini murugamo waku utariete iguru ringi IBC ni turagomanire kiumia githiru muthenya wa Jumatatu thutha gukorwo tukianiria matuku maingi na ajumbe aria tukona kuria bunge ya bururi National Assembly na muthenya wa kiumia githiru muthenya wa wena kindu thaa 9:30 tukinywa cai uguo ria twetitwo ni twitukie watho wa kugitira huthiri wa madawa andu aria me mahenya-ini kana mithako ya kimabũrũri riu tugicira hanini turi andu anana uguo tukibanga undu na ihenya na tukirikanira ni tukwambia thabari ya gucokaniriria andu to ni turona bũrũri na turanungira tukaigua uria kuri na koguo muthenya Jumatatu twacemanirie ndio mwaria metira mucemanio ucio ajumbe a Jubilee na Kodi na nginya matari kiama igana na tukimeta nigetha tukorwo twina miario ya thayo ya guthikaniriria handu-ini ha ruhonge rwa aria me thirikari-ini na aria me mwena wa mung'ethaniro na twagicirire mathaa makwirie mathaa 7 na tukiuma na ndereti nyandike iria tukoretwo tugitirithia kuma muthenya ucio ona ritana kinya haha ndina cheretigaretie dakika 10 niguko nginyeta tugucemanagia na jumbe nzangu na twauma ndauma haha no gucokaga tucire teitha ringi muguo tondu nderetira twacirie ni atiriri IBC andu ni moi kwina maundu mekuo no turere tuko twithini wa watho wa bururi na muno watho uria munene witagwo gatiba ya bururi na matho maria mahitukitio ni turi matho mahitukitio ma tume ruhonge rwa kurumia githurano rwa IBC kwina watho gikuo wa kurugamirira andikwo muingi-ini na watho ucio ni uhoro wa public service aria mararutira muingi wira wina watho waguo ni kuri watho wa gutangathithia indo kana wira kana meke ya mawira ucio witagwo public procurement na githungu mitaratara yothe ikuo koguo kungigoka ni kuiguanirwo IBC ni gucenjio na njira ino kana njira iria ingi hari o mutaratara uri kurumira aya riu ri waturate mugicemania abunge ya Jubilee na abunge ya Kodi ni nyu kwenda gucemania kana ni kwenda atongoria ni ithu twendi gucemania
twambire tugicira na mujumbe wetagwo Mohamed Elmi uria umete na kuria rugongo rwa Kenya mwena wa Thumari tugicira nake turi ithueri tugita jumbe angi gituka ni coordinator wao na ngekoni vini mucemanio ucio na tukiaria jumbe makiria ma 190 na jumbe 50 maikoro me Nairobi na aria angi kindu 30 maikoro me nanja muno ya bururi atatu moire ndege magicoka bururi-ini nigetha moke muthenya wa Jumatatu koguo muthenya wa Jumatatu aria turasiria na turarikia mucemanio turari ajumbe kana MP 52 neri MP 39 marandika marwa kuhitukira thimu SMS kana WhatsApp na email kuga uria wothe twacira nimetekania naguo othe kuringana na aria twetete ajumbe igana ria 67 na mugwanja nimo maugire uria twacira twetekanira na tuthiete ajumbe yothe twathiaga county tukoya mundu umwe tukauma ku tukoya mundu ungi kuna kugu tukoya mundu ungi nigetha tukahota gukorwo twiganenetie manduriri na ciama na nginya matura uguo ni twacirire na twacira ri withi tukiguania maundu na tuiguania wa mbere tukiguania ithuĩ enyewe tutigakorwo na ngahiha turi ajumbe tutigakorwo na miario ingithie kurehe njatukano tutikage na mitugo kana maundu tungika mangirehe haro thiini wa bũrũri ithuĩ enyewe tucemanĩte tukaba tugĩtĩkanĩrio ũguo wa kerĩ tukiuga nĩ tũkwenda twaririe aria maratutongoria tondũ ithuĩ ti ithuĩ nene ciama ti ithuĩ ene thirikari ciama cia kodi itongoretio nĩ Raila Odinga na Kalonzo na Wetangula munene witu mwena wa Jubilee ni mugathana no munene wa bũrũri Uhuru Muigai wa Kenyatta agiteithaniria na William Samoei Ruto na thiini wa bunge twina atongoria meku kwina mutongoria etagwo Duale na Naomi Shaban na kwina ungi wetagwo Nyenze na Midio acio othe gutiri tarĩirie ria tũrĩkania tũgucemania tukirikana tumere nigetha makorwo makimenya turacemania tondu andu mahoragwo haro cia tuhu kabando etandu 50 ni ati urenda tugicoka ona nene ya bũrũri na nene ya ciama icio othe ni twamarĩirie amwe tukimariria kuhitukira ofici ciao aria angi tukimariria enyewe kwa enyewe ni ngamahũrĩra thimu angi ngamatumĩra marũa na magacokia gatagati ka wena na Jumatatu kiroko ni twakoretwo tutonyete maofici na mazingira mwanya koguo ri njira iyo ni ya miario tu ya kuiguanira na utanathi hau kabere ri ndukireke ngwire ati andu gutiri marenda gukwa murigo wa IBC ti andu akorikana Jubilee IBC ti itu na IBC ko ndira uinuke no ithu ti itu na tondu ti itu ri turenda miario no ikorwo iri ya thayu ya kuigithania andu na andu matikerorere tondu andu mahitagia bũrũri ndoi ndari kwa bunge ĩngĩ andu makigucania ndagĩka ya mũico athĩni arĩa marĩ kũrĩa mwena wa Kĩamba marĩa marĩ Kĩbera na Gĩthumo arĩa marĩ Naivasha acio mo makoma kĩonania koguo ithuĩ atongoria rĩ tutigakorwo twĩna guoya atĩ ngwĩka atĩ ndĩ kabando nĩgetha nĩnguonwo nĩ andũ a mũkũrũ-inĩ kana nĩnguonwo nĩ atongoria a Jubilee tũgĩe na ũrũme na tũgĩe na kĩrũgamo kinyi nigetha tuhote gwicokanĩria atongoria itu mone tũramahe mataro na ciĩko iria ciagĩrĩire aya no riu mundu ni akire murugamo wake mundu ni akire woni wake na wendi wa ngoro yake we wita mheshimiwa wa kabando ungenda IBC ethie kana riu nĩ njugĩte mũgambo ũcio na nĩ njugĩte nginya ngaruta ngoka gũkũ nĩ njarĩtie gũkũ TV ĩrĩa ya gĩthũngũ Citizen twina Mohamed Hussein opinion count na big question no riu haria njikarĩire kahinda-inĩ gaka ndĩ mũikarĩri gĩturwa wa kahinda gaka wa gũcokania ajumbe acio miario yakwa no nginya ndĩmĩkunderie hanini nigetha arĩa me mũrĩmo ũrĩa na arĩa me mũrĩmo ũyũ tarĩu ndarĩa nyuma kĩroko nyuma na ajumbe a Jubilee na nyuma na ajumbe a kodi na tarĩu ndĩraria ona ũmwe witũ rĩ wĩtagwo Hussein Yusuf Hassan ari gũkwararia gũkũ Radio Citizen ucio no atie nĩ aumĩte Kamũkũnji na David ucio ngari haha nja ucio no wa kodi ODM aumĩte Ugenya koguo reke ndige kuga atĩ rĩu mũsimamo wakwa no gwĩtĩkĩrania atĩrĩrĩ mũndũ wĩna maitho nĩ arona na mũndũ wĩna matũ nĩ araigua na tondũ gatagatĩ ka matũ na gatagatĩ ga gũkũ na gũkũ na thutha wa maitho harĩ kanyamũ keho getagwo tombo rĩ
no nginya tuhũthĩre tombo itu ũrĩa kwagĩrĩire na meciria maitũ tondũ kũira ngurario nĩ kũimbĩrwo na kwanĩria ti kũrumana nĩguo rĩu rĩ Jubilee ndiregete IBC thie no Jubilee marauga tũrũmĩrĩre watho mĩtaratara ya watho yugĩte atĩa kodi nayo kauga mauga tũrũmĩrĩre njĩra ya watho nĩ tũthiĩ bunge na bunge ithuĩ tũtirĩ na andũ aingĩ ta Jubilee rĩu nĩ ũndũ ũcio kodi ĩkona Jubilee terehũra gĩthũri kodi nayo nĩ ũndũ wa ũguo ĩrona Jubilee ĩreka makauga maandamano no megũthiĩ na mbere ona Mheshimiwa Raila Odinga mũtongoria kodi arauga Monday mekũrĩa kwa IBC ũrona ũndũ ũcio ũhana atĩa nĩ ũhoro mwega nĩũkũgia ngoro narĩ kahinda gaka gũtikagĩa andũ mekũhũra gĩthũri na nĩ tugĩte ũguo tũkauga nginya mbere ya atongoria aitũ nĩ tondũ kwĩhũra gĩthũri ngũkenia andũ aitũ niĩ ndĩ Mũgĩkũyũ Karĩng'a na gwitũ nĩ gaki kwa mau na koguo gwitũ gũtirĩ guoya na no njũke njaria na ũrũme mũingĩ mũno no nĩ kũrĩ hĩndĩ ũngĩthiĩ kũheretho ibuku gĩcigo gĩa gatatũ mũraini wa mbere nginya wa kenda rĩu kũrĩ hĩndĩ ya riũa kũrĩ hĩndĩ ya mbura kũrĩ hĩndĩ ya gũthaka kũrĩ hĩndĩ ya kũrĩra rĩu nĩ hĩndĩ ya gũthima maũndũ nigetha mamũkĩrwo na ũgĩ na mamũkĩrwo na mũtaratara na koguo andũ rĩ tigani andũ makĩenda kwaga kũmenya rĩ Raila aroire ndege aretwo nĩ mũnene wa bũrũri aroka arauma mathiko-inĩ kũrĩa Naroko aroka thingira wa iregi inyuĩ gucania igũkũ nja marathira na Wetangula nĩ ũkuona na maraikara harĩa maracemania na president wa South Korea marĩ hau ũguo rĩrĩa twakimanire Kibaki mathire harĩa Harambee House magĩikarĩra itĩ marũgamirwo nĩ Kikwete na mũndũ ũgwĩtwo Mkapa na Kofi Annan makĩandĩkanĩra gũkĩgĩa na thirikari ya mũnyitanĩro kahinda-inĩ kau tũtirauga kũgĩa na thirikari ya nuthu mũgateo tũtikwenda no nginya nĩ tũrauga atĩrĩ ona ithuĩ twaririe tondũ maandĩko macio kana statement ĩyo tũrarĩhire gũkũ mwĩnayo gũkũ Royal Media kwa Citizen na gũkũ kwa Inoro na andũ anyu twarĩ nao mũthenya wa Jumatatũ thiru tũraugire maũndũ mothe marĩa megwĩkwo marĩrigĩrĩria o mũrango ũmwe tu mũrango ũcio wĩtagwo wa bunge ya bũrũri ona rĩrĩa Kibaki na Raila mathire gũcirana kũu maũndũ marĩa marĩrĩirio macokio makĩrehwo hwaĩ-inĩ kĩndũ thaa ĩmwe bunge ya bũrũri ĩgĩikara ambunge makĩhinga maitho makiuga watho ũcio wĩtagwo rĩrĩ National Accord kana watho wa kwambia thirikari yake ya kũnyitanĩra koguo ũhoro ũcio rĩ no tũthiĩ ũndũ ũngĩ mateta marĩa kodi namo nĩ ũrona ta marĩ na ũritũ igũrũ rĩgiĩ IBC rĩu rĩ niĩ ndĩ kahinda-inĩ gaka mũrũ wa maitũ rĩ ndĩ kamĩtĩ-inĩ ya andũ a Jubilee na andũ a kodi na andũ nĩ moĩ niĩ ndĩ mũnyiti mbaru wa Uhuru Kenyatta mũno na ndĩ mũndũ wa kũnyita Jubilee mũno makĩria no kahinda-inĩ gaka ndauga atĩrĩrĩ o ta ibuku rĩa kũheretha ũguo rĩrauga rĩ nĩ kahinda-inĩ gakwa ta kabando ithe wa Cera Wambui gwĩtĩkĩra gũkorwo ngĩnyita maũndũ na njĩra ĩna kĩũria nĩ rĩ Mheshimiwa nĩ tũkwaria mateta ma kodi mena kĩrĩa mena ũritũ igũrũ rĩgiĩ IBC gũtirĩ ũndũ ũtarĩ na ũritũ maũndũ marĩa kodi rauga nĩ maritũ tondũ na kodi ĩna andũ ao ĩrarĩ Uhuru Park na andũ ao Uhuru nĩwe mũthamaki wa bũrũri wa Kenya na nĩahĩtie no nginya agitĩre gatiba ya Kenya na mũnini wake akĩhĩta ũguo nake rĩ gatiba ya Kenya rĩ nĩyo Bibilia ya gũtongoria bũrũri wa Kenya tiga mathehebu Bibilia na koguo nĩ njũĩ harĩa enda kũndwara reke tũtige gũthiĩ njĩra ĩyo nĩ atĩrĩrĩ tũrauga bũrũri ũyũ andũ nĩ maranĩria na ithuĩ tũrĩ ajumbe nĩ tũranĩria na tondũ tũranĩria rĩ tũtikĩreko twaranĩrie ĩ nĩ twĩrĩte atongoria aitũ ũrĩa twaranĩirie na twĩrĩte andũ acio angĩ mabataire kwaria na koguo tondũ mũcemanio witũ wa mbere tũrekire Jumatatũ rĩ na nĩtũrerire rĩu kĩroko gĩkĩ nĩtwatwarĩra speaker marũa rĩ na nĩtwatwarĩra Duale marũa rĩ nĩtwatwarĩra Midio na Nyenze marũa rĩ na Naomi Shaban na nginya ithuĩ njĩra itũ rĩ nĩ ya gwetha maũndũ matakũrehe haro kana ngahĩha nĩ ũndũ wa ũtongoria wa bũrũri no mũico mwĩna muoroto ũrĩkũ mũrĩta gĩkundi kĩu kĩa mbunge cio mũracia muoroto wanyu nĩ ũrĩkũ wa mũthia ndagĩka ya mũico rĩ na nĩtũkĩarĩkĩtie na tũkauga rĩ IBC no ĩrĩcenjio ũguo nĩguo andũ mũhatĩre gwĩtĩkĩra thĩinĩ wa Kenya IBC no ĩrĩcenjio no IBC ndĩgũcenjio na haro na rũmena na njuko na vitina na wĩru ĩgũcenjio nĩ ũndũ wa ithuĩ kwaga kwĩhũra gĩthũri na arĩa kwaga kwĩhũra gĩthũri tũcire na kĩhoto tondũ kĩhoto rĩ kiunaga ũtamũgete andũ acio marenda kũgeta ũtoguo rĩ mathiĩ harĩa manyũmba-inĩ marĩa rĩ tũngĩmahe na kĩhoto na tũmonie njĩra ya kũhingũra mũrango ũguo rĩ nĩ megwĩtĩkĩrwo nao meke atĩa
na nä tå rakenire må thenya wa ira tondå gå tirarä na irumi na gå tirarä na njino onakorwo må ndå wa kondi no nginya ta kondi na ithuä a Jubilee no nginya twarä Jubilee no må ndå rarä kä ria wega rä nä aona må nene wa bå rũri arauga watho wä ho na ithuä twä kamä tä ta rä u ä yo twä nayo rä rä nä kå rä kamä tä ya watho mbunge ithuä twä kamä tä ya gå cokanäria ajumbe nja ya mbunge mbere nä guo twä kä te na no tå gä ka rä ngä nja ya mbunge no nä twandä ka marå kå rä speaker nä getha twä tä kä rio rä u tå rute wä ra thä inä wa mbunge må ngä andä ka marå må rä a mbunge 50 na no igua tå rathiä gå kinya ambunge 167 nä må kå korwo mwä na hinya wa gå thikä rä rio. Haya, good. O hanini tu nä getha tå thiä å ndå inä å ngä kwa maå nä nä å kwaria harä ona ndagä ta 30 ndigaru kwa maå nä maku mwecimiwa gå cirä ria nä kä må gä kå na må njeru moranagia gå tirä kä rä moranagia må ndå othe å kauga kå rä andå moranagia å ndå rä nä må ndå å takå menya å rä a arauga må ndå må tukä rä re no anyita nä tondå gå tirä kä ndå må ndå rä rä wa Kenya oragia na må ndå rä rä å cio å ngä ona kwanyu å ngä thiä itå ra-inä kwä ragwo mbarä anania ndäaragia na mbarä anania å cio nä må ndå å mwe mahätania na må ndå å cio å ngä rumena rwa cibå å yå rå gatwarwo na rumena rwa cibå ona gwitå må kå rå-inä no thiä å kaigua atä rä kabando nä wana kå rä a kä anda ithuä tå rä a rå gongo ona kå rä må ndå uga gwitå nä kwariganä ire na njä ra nguhä rä ona tagå twara ndå rä ndå coke o kwanyu itå ra-inä nginya rika-inä rä aku nä å kå rä anake arika rä aku makåigua na athuri arika rä aku makåiguagä ra å iru ona ndå kå rä andå å kä gä ra å iru mwega na å iru å tarä mwega nä å nä kå rä kanitha wa gathoreki må ndå wa kathoreki batharä nä athiaga kå njia apostolic må ndå wa gospel rä nä athiaga Anglican må ndå wa ithuä nä athiaga PCA koguo na njä ra nguhä atirä å ndå wa må gä kå na må njaru å kä rä atä niä rä a ndathoma university ya Nairobi family itå nä å ä atä nä ndä brother må ndå å kuä two gwitå ta må ro wa maitå ä tagwo Nation Otieno Aluoka umä te må horoni twaikaria nake university mä aka 3 na twarä kia kå rä a twathire twä kobara kanyå gako ka mbere gå ikara gacabanti kuota kå rä a gwä tagwo Buruburu phase 5 twaikaria nake mä aka 2 na nuthu rumu ĩmwe na Otieno kwao nyina Jane na gwitå kwa mbarä ya gacera tåyaine ta må ndå na må rå wa nyina koguo rä kä nä kä onereria niä ingäarä gä akwa na to niä mwenyewe å ngä rora nginya nyå mba ici ciothe rä å ngä thiä nyå mba ici andå aya mona maicindana gå kå rä reke ngwä rä å gå kora nyå mba ciao airä tu ao mahikä te kå rä a anake ao mahikanä tie gå kå å ngä å ka gå kå Nairobi nyå mba ici å rona ndaihu na nginya å ngä thi makambå marä a manene marä kå rä a kwa hiza kwa shares Nairobi Stock Exchange å kora andå aingä marä kambå-inä manyitanä te å guo ndå thiä mä kawa ä no ä tagwo Serena kana Intercontinental hwainä kana ona tarå kä roko å rakora andå maranyua me hamwe no macoka maumia na gå kå rä u ira andå maraugä rä irie aburaha nä å ndå wa gå kå ngwä ra bå rå ri arä angä maraugä ria Madaraka Day nä å ndå wa gå kå ngwä ra bå rå ri må thenya å cio arä hau mbere rä Raila na Uhuru rä marä thingä ra iregi makinyä te må geka ta å yå wanyu må tune no ithuä rä twakinyä te mahiga kana nyeki andå matikamenane kana moragane kana macinårane nä å ndå wa å ndå rä å guo no tuge atongoria rĩmwe nĩ matũhũthĩraga ũru nĩ matũhũthĩra ũru nĩ mũndũ agahũthĩra kiri yake ũrahũthĩra ũru he mũndũ atũma SMS ya mwecimwa arauga atĩrĩrĩ atĩ mĩcemanio mũreka ĩno ya ambunge atĩ nĩ kwĩrwo mũrerirwo mũcemania nĩ kondi rĩu rĩ ndũreke ndegũcokia ndakĩmũcokia ndĩmwĩre atĩa githĩ ndakĩona kanĩ mũno kũngĩra githĩ ti ndacemania nduge kanaca ndikugaca kanaca tondũ ndikwenda gũte mathaa tũthiĩ kĩũria kĩngĩ ũcio rĩ nĩ auga egũkĩgirio eciria nĩ atĩa nĩ kaũndũ mũraumire na kwenyua nyewe hatarĩ ndigũcokia kĩu hatarĩ kwĩrwo ndigũcokia kĩu tondũ ndigũte mathaa ngũgĩte mathaa nake nĩkĩ hata uthikagĩrĩria ũrĩa tũrauga haya Kamau wa Kang'ethe hii Raila ako na wafuasi lakini hana sera ile sera ako nayo ni IBC ikitoka hayo wafuasi wote wanafuatwa ati muoroto wa kodi ni IBC ethie haya magoti namo State House rĩu niĩ no korwo kwĩna ũndũ ta ũcio heri yo niĩ ndiũĩ nĩ ũrĩa njũĩ nĩ atĩrĩrĩ nĩ tũratabarĩra ũrĩa ithuĩ tũrĩ ambunge athure nĩ mũingĩ wa Kenya na gatiba-inĩ twahĩtũkirie mwaka wa 2010 tũcire na kĩo na gĩtĩo na tũcire kinyi nĩgetha tũkorwo tũgĩrũmĩrĩra na gũtheremia kĩhoto kĩa bũrũri na thayũ wa bũrũri ũcio nĩguo ũndũ wa bata mũno ndingĩenda kũhũthĩra ndagĩka ona ĩmwe gũka kwarĩrĩria mũtongoria ũngĩ
tondu guko ngithukia wira uria turambiriirie na haria nyuma na andu a TNA URP nyuma na andu a Ford Kenya na ODM ni tondu mutukona obunge kamiti-ini cia bunge na tondu ni arata itu na ni turaugire tukuruta wira hamwe na turi abunge aingi muno tutiracira na Gikuyu tutiracira na Kijaluo tutiracira na Kipokot na tutiracira na Gikamba turacira na thiomi igiri cia bururi Githweri na Githungu. Aya riu thini wa kamiti ino ri hena Mugikuyu ungi kana nowe turi andu aingi tukiri andu aingi muno aingi ni mwecimu ungi uriko kuma Central aingi nginya Wanjiru Chege mekuo ona Wanjogu Barua mekuo ona Gaicoie marikuo ona Kiaraho marikuo riu ngiambia kumagweta ri yara ndagitigirira na nginya wero wa Kinyua na aria angi gutire county ya ruriri rwa Kenya kana itura ria Kenya itena mundu kamiti-ini iyo tondu county ni 47 na riu aria tucemanitie ri aria twitite tutitire othe ndio ndakwira no aria maugite ni mekwenda gukorwo mari kamiti-ini iyo ni hakui ajumbe othe gutiri no mwe takara turi gukiwa ni kwenda gukorwo ona ingi maranegena makuga atiriri ndagire gwitwo niki tukamera nikiambiriria ngwaci nyingi kaingi mwecimu Kabando kungikika kiundu kana ndia kwina maundu manene ma bururi rimwe ni wonekana gogethi mwena uri ungi wa maundu kana ukajiriria undu waku we mwenyewe gitumi ni kiriko tondu riu ni ngurikana hindi ya ndereti ya Waiguru ona kona acokire agithie we ni wari mwena uria gutiri mwena ucio mwena uriko wakuga athie hindi ria andu amwatie ni makwa makitira thirikari ni uti mundu agitira thirikari na icio juku ri nawa no cio korogwo kihunjio ni andu angiri mkwanja maria atongoria ri ukwenda utiwo ni getha andu makona ugima na andu makona kihoto ni tondu riri mundu wa maitu thirikari ni iriku thirikari ri ti ithui no wandikitwo thirikari akihituka gugu no korogwo wandikitwo ha GK no ngari arikagwo GK thirikari ni muingi wa Kenya no wacoka gwathura atongoria na marugamia thirikari no anyita koguo ti musimamo wa thirikari musimamo wa thirikari no uri ungirutwo ni mugathe president kana munini wake mauge haha niho ta thirikari turugameire no andu akwenda kuhakana na ngiri na kwenda kuga ati icio ni baraka aria mabataire gucokio miaka ya 1980 ria Kenya ria kiama kimwe riria Wadahuhu mendagia ciana hindi ya ng'aragu riu ni hindi ya katiba njeru utongoria mugima no utongoria andu matari guoya andu matari na urimu tondu urimu kwe ugire engethua atongoria ndikinyagira ki na mucera mukundu akundu katake ungitinde mandu mangitinde akorimu kau tondu kugati atikorwo mwena uyu kwa mwena uri ungi mwena uriku ai kuri mwena uyu kana mwena ucio ungi kuri mundu hetwo kanua akuire uri ungi ungi hakuhuthira hakiri ciaku ri utuike gutura inagia mutingo eri ni gucuiria hindi ri ucio riu ni itu riaku no ungitua we ni uri ruga magare ya kihoto toria twarugamie tukiuga Kibaki athurwo ngiruga ni ndaro wa mbere bunge ngiuga Kibaki no nginya ehite nderitwo no ni ni ndaro wa mbere gwita ajumbe kuga no nginya Uhuru arugame president ajumbe 46 haria Boulevard Hotel tukirumwo nginya guku guothe tukirumwo ni tumeme tuothe Kenya twego turi andu akabira tukiuga Uhuru no nginya arugame na ni okoro barotini na koguo ri bururi uyu ri mundu yandikire rugano rwake either wandike rugano rwa gucuna ndiri kana wega kunia kana kunda ngutume kana wandike rugano rwaku rwa gukorwo ukirumira kihoto na thayu na maya muingi na kwenda gwatiriri mandikuwa thengi mwecimiwa ati kwe kunda ngutume gakunia na Jona Ndara thengi yo tugucokereria ciaku tugucokereria tukurora riu ndeto cia kaunti ya Nyeri ondu mwe na maundu ma kuria itura ria bunge ria Mukuru-ini tuna Mwecimiwa Kabando ciuria ni ciuke na baito ya SMS ni 22488.
Minerals citigagirira ng'ombe yaku ina ũgima mwega wa mwĩrĩ, cikamihe guoya mwega, mahĩndĩ momĩrĩru na igetiria mĩrimũ ta mastitis na milk fever. Ongerera utheremu wa mahiũ maku ũgĩtũmĩra minerals cia mahiũ kuma kambuni ya Unga Farm Care East Africa Limited. Rĩithia mahiũ maku na minerals cia Afya Bora ũgĩe maumĩrĩra ma gũkenerera. Runo wionere Inoro TV na makiria ma channels ingĩ 80 ũgĩtũmĩra ADN set top box. ADN set top box cirendio na thogora wa ciringi 4,400 tu hatarĩ marĩhi ma o mweri. Wĩgũrĩre ADN set top box Mathai Supermarket na Taskin Supermarket guothe bũrũri-inĩ kana Tropical Brands Africa. Namba cia thimũ nĩ 0720463841. Tigana na marĩhi ma o mweri. Wĩgũrĩre ADN set top box yaku ũmũthĩ. Regi muno mwiroreri na muthikiriri Inoro TV haria hothe uri twina Mheshimiwa Kabando mubunge wa Mukurũ-ini na Mukurũ-ini ni Nyeri County kuria gukoretwo na ngucanio nene muno ya ma MCAs na governor nginya tukona ma MCAs makihurwo nyahunyu. Mheshimiwa wani wa kutalia tia gomba kuwa Mukurũ-ini twabete cia Mukurũ-ini tuli kine cio no kiuria kiu kimwe tucoke tuli kiu rio murikana kio ndakuhoya na githeo na ni ndakuhoya tondu cia Mukurũ-ini ni nyingi muno. Aya kejuge atiriri maundu macio marathi na mbere hau icio ti njega na koguo ri ngoya governor wa Nyeri na MC ya Nyeri mahorerie ngoro marute wĩra na thayũ nigetha mahote gutirithia kiriro kira maheire mũingĩ wa Nyeri. Koguo ithuĩ ri no kumacokanĩrĩria na njoke njuge niĩ nĩ njarĩirie mũndũ ũmwe ũkuhĩrĩrie governor mũno matuanĩtwo na ngariria mũthuri ũngĩ wa gwitũ Mukurũ-ini tondũ nĩtũrona nĩarambatia maũndũ mũno na nginya hoa ndarĩirie MC akwa atatu a Mukurũ-ini ndiramera maũndũ macio matirathi wega no to nginya andũ mendane no tondũ mbogo itiriaga hamwe nĩ kwendana iriaga hamwe nĩ kwĩgitĩra na mũndũ mwende hagĩrwo njĩra haro icio inyihanyihe nĩgetha Nyeri ndĩgacambe. Good oguo tunogũkwenda kũigua ndũmĩrĩri ĩyo ya thayũ kũrĩ atongoria kũrĩa Nyeri nĩgetha andũ magĩtige kũhũrwo nyahunyu hĩndĩ ciothe. Nĩtũthiĩ gwaku Mukurũ-ini ũkoretwo wĩ mũmbunge kwa mĩaka 8 kana makĩria mĩaka 8 nĩ maũndũ marĩkũ ũngĩrahĩra wĩkĩre andũ a Mukurũ-ini kumendera magũthurire? Wa mbere nĩ turutĩte wĩra mũnene mũno wa thukuru na andũ a Mukurũ-ini ona ũnyita mbaru no tanyita nĩ metĩkĩrĩte atĩ Mukurũ-ini nĩ ithuĩ tũkoretwo tũgĩtongoria mathukuru ma mũingĩ na mũno makĩria ma primary schools thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Tũkoretwo tũrĩ harĩa gacumbĩrĩ igũrũ biũ mwena-inĩ wa gũkũria gĩthomo gĩa kuma wanu nginya standard 8. Koguo thukuru iria cia mũingĩ cia primary iria ireka wega nginya na mũthenya ũcio twĩrĩga na Inoro Mukurũ-ini andũ anyu mathire thukuru ta karagũrĩrio maikora nginya thukuru cia cingĩ ciĩtagwo Ikino nĩkuo ciũrĩte thukuru ĩyo Gĩthumo ikauma na Nyuki ikauma Mambatha gũka gũcera mathukuru ma Mukurũ-ini Karagũrĩrio Kaharo Gathuke Mũndũ Mũhĩto Karundu na kũu na nĩ ciĩkire wega. Koguo gĩthomo kĩa Mukurũ-ini mĩaka 8 kĩa mũno na ta thukuru ndagweta nĩ hendi cio rutĩte na arutani no na ithuĩ na nĩ ngamanyita mbaru na njĩra ya mwanya. Namba 2 thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ ithuĩ tũkoretwo twĩ namba 1 mũheanĩre-inĩ wa basarĩ kuoya ciana cia gĩki na ciana cia ndigwa igathoma kuma kĩrathi kĩa mbere secondary form 1 gũthiĩ nginya form 4 mwana ũrĩa mũgĩki mũno atakũrĩha nginya ndururu. Ciana icio nĩ ikuĩte moya iria itigagwo tũtuĩka mĩtĩ ĩmwe hamwe na ikuĩte na arĩa Greens to Fly mangĩoya ciana 15 tũthiaga tũkaingĩta 20 iria ciatigwo tũgathomithia na basarĩ ya CDF tũkarĩkia. Njoke ngwĩre mũndũ wothe akĩrĩkia rĩu kuma mĩaka 3 mĩthiru warĩkia form 4 akorwo wekĩire standard 8 KCPE thukuru ya mũingĩ Mukurũ-ini o kũrĩa ũgathiĩ gũthomera ũgĩthiĩ university tamu ya mbere na tamu ya kerĩ marĩhi ma kũrĩa wathiĩ gũkoma nĩ CDF ya Mukurũ-ini akorwo thomire kũ nĩgetha tũkageria kũharĩria andũ aitũ mariboti kũrĩa metũ. Njoke ngwĩre ma secondary nĩ tũkũrĩtie na tũkambia mangĩ merũ ũngĩthĩ kũ Mukurũ-ini gũkora gathirĩti
ukore St John ukore kushita kwa Karaba ciambiriirio ni CDF kuma kihumo nginya rikinyete thukuru kambiriria haria primary-ini tukamiaka irathi na maofici kinyere gukinya ngithurwo DMP thukuru ya nene muno Mukurweini ya secondary ya ile tweta Sauteto ndakorie twiri thutha miaka twa Mukurweini thutha miaka turambia kirathi kigima kia Mukurweini koguo turaria nawe Sauteto kigoto nikite wega ciana 40 irago tuciumite Mukurweini riu turaria nawe twina stream ya kana Kaheti Boys na riu ndiraria nawe kuni kwina wira arutwo makiria milioni 9 aya githomo koguo mwena githomo na de o kaideni kau tugikinya mwaka wa 2010 ndariukitie polytechnic ciathirite polytechnic 3 imwe etagwa thunguru yakuite igathira miaka 25 riathi ndiamiriukia turaheana CDF ndira mbeca ministry turamahe mbeca ndiracoka ndambia polytechnic inya njeru igicitagwa Rutune igicitagwa Code Technical igicitagwa Thangathi turaciambiriria cienjeruhua iracokia kwambia kuhwa ciari mwena-ini wa county koguo mwena-ini wa githomo na njoke ngwire miaka iri nitukoretwo tugikirwo namba imwe ni kamiti ya bunge ire rumagira maundu ma CDF miheanire-ini ya basari na tukagwetwo ni mundu gwitwo Resonet mujumbe na chairman wa CDF committee kuma kuri Ndamaravini ati Mukurweini ni kionereria na andu itumagetwo kuma ku kana guku arutania secondary a Nyeri High na Kagumo na ginya na Kiambu High na Murang'a High na kura kungi ginya St Mary's mokaga Mukurweini na Kenya High no mamwire ati mene-ini ya ciana guthomithio ni basari ya Mukurweini ni undu wa kionereria haya kiega koguo mwena ucio ni mwega muno ucio ni mwena wa githomo uri ungi wa keri turutite mwira munene muno ni Mukurweini ru tutigitie hari meci 100 tutigitie meci 15 gukinyia miberethi ya maenja mai ma kunywa na rundi aria nawe maroi mako mai macio turathire kuria Badea turambiriria githima kieru kia mai ma Mukurweini turacoka turathi cinga kuria turutaga mai turaramia kuria gwitagwo treatment wa kana kuria mai mekagirwo ndana magathambio turetha mbeca nyingi muno turaruta wira tunyitanie na andu othaya wa milioni makiria ma 800 roni rwa bengi ya Africa itagwo Africa Development Bank turoka turekera matangi manene muno ma mai ungiuka Mukurweini ni ugukora matangi manene ona gukira maria maheaga andu a Nairobi kundu gwitagwo Githagara kundu gwitagwo Giceceni kundu gwitagwo Gikodi turacoka turathi matura mothe ma Mukurweini kuma kundu gwitagwo Thangathi na Karuru na kuunga mwana mweru na Karama na Gatura na Ngoru turana Kangurwe turathi turaka matangi meri mangi 9 magutwara mai ti ma county mai de megutuka ma county ni mai tukirio wiro cita rutina CDF turaka matangi 9 turekera miferethi 85% hari meci igana rimwe meci 85 no igucie mai kuma kihingo-ini na twekera mai macio ri andu mo Mukurweini ri twathie murimo twekera mai akone meci igana rimwe tugetie meci 5 na mithini muno kana ina andu akuru muno kana ina ciana cia ndigwa tukamekeria nginya mita njoke ngwira to mai ma kunywa ciume igire thiru ndirari kundu ta Gikodi kurora wira ndirarikirie wa milioni 35 cia CDF na board ya irrigation ndiracoka ndirathi kundu gwitagwo Kangurwe milioni 80 enyitete matura hakuwe 5 migunda makiria 500 murimo ria migunda makiria 300 o kuuge koru gwetagwo igutha mici makiria 300 ungithi koru na kuria kenda gwetagwo na kuria Bugwa na kuo kwina mai ma kurima macio mari ma milioni 40 maya mangi maigutha ni milioni 48 maya mangi ni milioni 35 maya mangi ni milioni 80 na kundu gitagwo Ngemaini na turarie nawe ri kwina milioni makiria ma 350 irarehwo ni thirikari atwaritie na mugathe mutongoria wa bururi na Eugene Wamalwa minister maya gitikira maria mekuruta mai na kura roi rwa Gura moke mateithia andu aga kindu mahuti andu akaheti maringe nginya muri maisha mara kundu gitagwo mathie nginya kundu gitagwo kia ng'ombe koguo wira wa mai ma kurima ona ungithi Facebook yakwa ni ukuona video na mbica cia maundu maria turekaga cibegire thiru ma mai na iria twekete miaka 5 mithiru tuna Kalonzo Musyoka ari makamuha rais okite kuhingura na riu munini wa president
mugathe Deputy President William Ruto mweri wa mugwanja nyaroka kuruta iro cio haya reke icio ni ciama ya beruga mere hau nyamba ndehe turia kia muciri kuma Kaheti ni tugucoka uturi undu ungi umwe kana mere maria wikite muciri kuma Kaheti nyamba kugeithia ati utaririe kuria mbeca cia gwikira tamak ya kuma mukuru-ini thibitari guthie gikodi technical cia thire na mbeca cia Sister Irene Stefani cia farafara ciekire atia na muthia farafara ya kuma mukuru-ini guthie Gakonya yagaga kurikio niki section ya haria Muranga niguo wa mbere Kenya bia na farafara ya kuma mahua-ini nginya Gakonya yarugamire na andu a Muranga na makeo nginya turagita kanjo ya Muranga hindi yo na nginya tugithie na minister itago bet na PS wetagwo Michael Kamaura acoke tuka minister tugithie ko maita matatu kuthaitha andu a Muranga no riu gikono ni atiri ni turacirire na mugathe bururi atuteithiriria mbeca ni heane na contractor ni heane andu a Muranga mekire ugo mekire niki meka ugo ati ni undu wa kwenda maheo mbeca nyingi cia maramu ni siasa iria ciragwo mbeca cia pesa nane na ni makanjura aria mari hindi yo na wira ucio kirugama no riu ri contractor muheira na ira ni wambiriria na ona ciumia ithatu thiru contractor ni arokite gucera kou ni nahirwo kambuni ya China iruta wira ucio kugo ni guthira ihenya iyo ni fareo ya kuma mukuru-ini thibitari guthie kodi iyo ni ya kuma Gakonya guthi mahua-ini ni ikinyite haria hetagwo Bohero kuma mukuru-ini haria muhaka ukinyite ni getha uringe uthi na Muranga taoni koguo no uthi njira mahua-ini kana uthi na njira ya Thagana ni utawa ya Gakonya no wacokia ni tugithie no ya mukuru-ini kodi ino ya mukuru-ini kodi ri wa mbere gutire lami yaheanitwo gitwaro kundu ino anyita kuarauga mukuru-ini technical gutibe ciaheanitwo koguo horo cio riu ucio ndungiaririka tondu ti horo ama wa keri farafara ya kuma Gakindu guikurukana Gikodi ni aheirwo mbeca ni thirikari ino nene nigetha ithondekwo hindi ya Sister Irene Stephanie ya kwena kigomano kinene kuu nundu wa gukungwira Sister Irene riu arenda kumenya mbeca cia igicoka ni athondekirwo county government ikioya wira ucio ikiruta ikioya wira ucio na riu ndu wa ngucanio cia mabarabara iria kuna andu ni moiri ithui wa ngucanio ri tugicokia makinya na thutha andu a Gikodi ni moi uria gwathire mbeca cia thire nau ni wira ucio no warutirwo ni maramu yekiragwo na no warutirio ugikinyu hau njoke njuga hau aragweta ri ndora turakigweta undu mwega ona kigweta barabara tondu gweta MTTI iyo tago mukuru-ini tagire gotini institute ati nie ngithurwo MP mukuru-ini gutiana college ona emwe riu mukuru-ini kwina college ya thirikari nene muno retwo mukuru-ini technical na riu ndiraria nawe ri ni tuheanite milioni 2 na ngiri mana matandatu arutora maingirie mwaka muthiru mweri wa kana mweri 11 Deputy President hauki munengere ciki riu turaria nae hena milioni 5 na ithui ni guthaitha turathaitha anake na iretu mukuru-ini kuma sub location 32 moke meyarikirie kou kiumia kiria kingi muthenya wa Jumatatu iria gitigano rariho ndari guku ni undu wa guthie kwamukira arutwo 100 ria 10 aria marathomithio 100 kwa 100 ni CDF ya mukuru-ini na amwe ao 80 nginya ni maretherwo kuria marikomaga marihirwo no CDF ya reke gucokia thutha hanini mwashimo wa Kabando wogo ati andu a Gikodi ni moi no kuri andu a kundu kungi matioi riu tondu ni kio nduga atiriri wira ucio ndatariria warutirwo ni county government ramwe na tono akirutirwo turacoka turathie turahitukia ria turari Thagana na turatangathira andu ndandika marua macio ndiratuma makanitha-ini ndiratwara mathoko-ini na ndirekira nginya page-ini ya mukuru-ini.net na Facebook yakwa ndirauga ati barabara iyo ni ahitukio ni thirikari nene ria mukuru-ini gukorwo githondekwo barabara ingi ni eguthondekwo no thutha ciumia 2 barabara iyo ta barabara nyingi cia Kenya irayo ni county government ria mareka classification koguo turaria nae mundu ubatire gucokia kiuria kia barabara iyo ni MCA wa itura riu na county government na andu ni moi thiini wa Kenya kwina ngucanio nene muno kuma Mathira nginya Githumo kuma Mabatha nginya Baringo maundu makoni barabara ici guthondekwo na kio turoria county government ri haria barabara iyo ni thirikari nene ya Uhuru Kenyatta ri matigati na makiuga barabara no nginya ngazi ituri ingi itoro mwena wao tondu mbeca no mbeca na no twende mbeca ciumena guku rugongo nigatha iria thi county ri irute hirongi good haya yuthi maratuma SMS ya makuga ni mariganire yuthi ya mukuru-ini matira kuona ndio kuria makiriganire tondu riu ri ciumia 2 thiru ri ndiari na yuthi 300
twina minister wa youth wetho Sisiri Sisiri Kariuki kuria Mukuru-ini itura-ini ria Karundu ni tondu Mukuru-ini ni itura rimwe ria matura 35 hari matura 290 ma bunge matura 35 maria mambirio program cia youth ni Mukuru-ini koguo turana youth acio mwena-ini ucio ni marateithika na njira iyo mwena uyu ngiri gutire bururi wa Kenya ono mutiga Mukuru-ini arutwo marathie guthaithwo ni mujumba wao matura mothe magetwo micemanio makaragirio itu gutira ku gikodi gauga no gukurenda guthoma diploma ya engineering kana marketing kana business management kana sales no urenda guthoma athomithio ni office ya Mukuru-ini ya MP na CDF tiga Mukuru-ini ona William Ruto ni augire ni ona undu wa magegania kundu ati andu marero maingire college makarero kuma January nginya December na ndikio ndakwira riu turaria nae kwina rutwo 110 kiuria kinene ri tondu andu magwari ngimuria kuwa ni youth muni akinye miaka 40 wathi wa mukora kure ringi ari kuria ciuria tau ni guthi handu kaigo mundu ari kuria kiuria gitakonainie nawe ekurie andu a Mukuru-ini mundu ukirite ethikiriirie wega ni oi kabando akoragwo akihunjia mbeu njithi iteithike tau tukoretwo tukihanda miti nao kuri aria tutwarite college kuri aria turateithia kuume mwena-ini wa youth nigetha ugetheri no nginya ume mucii neguo riu mheshimiwa ndenda tutirihe no tutanatiriha ri thengia ya mathukuru ura na rutete thukuru no horo wa mai macio ni watariria hari undu ngirukite na mbeca cia CDF to CDF ngari horo wa githomo to CDF ona ndakuria cia youth urajokia githomo no gucio ona kwona kwa bata muno na kengwire oguo ni kuga mbeca nyingi utherete na githomo tuja githomo na tugakena muno andu a Mukuru-ini maugaga oguo timo maugaga ni njuwe na moi ona ngini mauga mataya Mukuru-ini ni undu wikaine ndauga tiriri we ni weugaga mbeca cia Mukuru-ini ciguthie thukuru riu ri tini njugaga ndi waiki no ni ni mutongoria wa Mukuru-ini no nyita na tondu ni mutongoria wa Mukuru-ini ri ni ndi na influence ya kuga kuria tuguteithia haya ni undu ucio mukauga mbia nyingi ciguthie kuo na tutikishonoka tukiruta ira ucio Mukuru-ini ni atongoretie ukuria primary schools na ma secondary school kuma Aramia na taruna turabirie boarding yegi mweri urathirire milioni 15 kureta ukaharo turaka secondary school ya iretu na nikigeranio cia bururi cia uma tutiguaga thukuru cia tutiari ku rinde turathie na tukurite muno no mundu taiguite sauti yetu na taiguite kaheti na taiguite karaguririo ati thiini wa Murang'a yothe kana Kirinya kana Githumo gutire thukuru enyitaga grade ta cia karaguririo nginya waithira muithirania agitumite thukuru ya kuma Murang'a moke macere kuo ona akiri ku riu ri utanatira to ndienda ndege hari thiini wa Mukuru-ini andu mokoretwo makirwo ni thitima muno ndirathie thutha wa miaka 3 gwetha kiwanja gia gwaka station ya thitima ndiracira na atongoria particularly mutongoria urugamire maundu ma ugima wa mwiri thiini wa Nyeri County ito Professor Githinji kuma Mukuru-ini Karundu turaka station ndetha mbeca thirikari ya huru milioni 300 ungethi Mukuru-ini umuthi wira uria urarutwo wa gwaka station ya thitima tondu atumatumoragwo ni thitima thibitari matuka-ini nginya TV mukiona Inoro hwaini ithia ya kinya thaa 2 ikarengeka nie ndi mujumba wa Mukuru-ini andu a Mukuru-ini makadirika ni maundu maya makadika ni githomo makadika ni kuriukia na gwaka polytechnic njeru makarika na ni gwaka mathibitari meru madispensary ni makarika na tini ndaninire thina wa thitima micii kwao maofici-ini ni makarika na irrigation scheme gutire andu magrete timathioya tikangema tikeharu tidia timathira na titetu mwena wa irrigation scheme iria ndehete na itura ria ritahutithio ni irrigation scheme ni tondu county government ni ugite ni kuruta wira ucio ikinugamia miaka 3 ria ndionia matikuruta ndiathie ndetha mbeca icio ciothe na ndiaria munene wa bururi president na arauga mbeca icio ni ikuoneka na nie ndi kamiti-ini ya agriculture ni mbeca icio no urimi ni devolved urimi ni waka ne devolved no he maundu meri wikite Mukuru-ini matari niguo no buruta tima andu a Mukuru-ini ndikumarekereria to mundu anaruta wira maundu macio njikite Kairongi irrigation na kuria Umba macio njikite Ngema-ini na ngeka na kuria Kaharo maundu macio ndirathie National Irrigation Board ti devolved irrigation ti devolved
urimi ona watu ugo ne kira ne Eugene Wamalwa ministry yake mora ruta wira na kurehe mai mako ndambia kuruta ona Eugene atanoka ndarutire ginya ona disaster minister hindi yengi mwaka wa 2010 ndahingurire project ithatu nene muno cia milioni 50 na kuma hindi yo ne dutete wira wa makija milioni 200 na ndiraria na inyui ndina project ya milioni 350 witagwo iganja ndigwetera andu amukuru-ini mone thina ni tondu ati county ndire kuo riu ndiraturana polytechnic ndeke ngwire polytechnic ndagweta ithatu cia kuriukia inya cia gwaka ni polytechnic 7 ira ingeragia arutwo magathomithio ni CDF ya mukuru-ini basari igana kwa igana turathia kuhata nginya andu akuru mucii mukamare haha TV etagwo Citizen nerega kurehe mutumia miaka na mithiru wetagwo Tabitha Mugure kuma Kaheti na mutumia ugwetagwo Nyakanyinyi kuma kundu gwetagwo Karaba ucio akaheti no miaka makiria 50 wa Karaba ari 60 nginya andu akuru tugathi kumagira micii moke mathome computer no ru kuma ria county government yo ire ri polytechnic icio ri hakwi ciothe ri hinge na iria igere itari hinge ni ithatu itari hinge itirakire ciana 20 ni tondu igithwa ndongoria ndikinyagira ki nyeki kiuria kia mwisho 2017 uraigirira gitikiriku ngetha tutirihe 2017 Kabado akabado agithie kwira andu amukuru-ini ati thibitari ya mukuru-ini mugathe ni amehire milioni 350 ni undu wa mirimo ya higo mirimo ya atumia mirimo ya ciana mirimo ya kanza ungithi mukuru-ini umuthi o hau tora ka station ya thitima ya milioni 300 thibitari ya mukuru-ini irarutirwo wira wa milioni 350 ni mugathe Uhuru Kenyatta kuhitukira mateta na mahoya ma Kabado akabado nie kahinda-ini gaka ndina giti kia mujumbe na ngoretwo ngitongoria mukuru-ini miaka oni mwaka wakwa wathira wa 8 riu ndi mwaka wa 9 githurano gikuhiririe muno ndikia mweri wa 8 na kuri kaundu ngukuhe hitho tondu ndigukuhitha IBC no irithiri na ndiguthie na ngahiha iguthie na kihotori to muike tuna njuguma ni acokaga no muike tuna kihotori acokaga ri na tukunjorithia thayo ri nigetha andu aya mandikwo ri umenya no nginya mwandike maratathi ngathiti-ini mutandare wira mweri mugima mucoke mwike ma interview na mweri andu anini muku nengera na kamiti-ini mwoe mieri 3 andu acio mumandike mumahe mieri 3 ya gukindira wira-ini mundu ahe probation ya mieri 3 mucoke mumahe mieri 6 kana 9 ya kuharia githurano twacenjia IBC tutigutengeria githurano kugo githurano githie nginya December no tondu kingia gugicenjio ni kia mweri wa 8 ri nie ndi Kabado kahinda tiga kinyu gagutwitua ne ndwita itua ure ndirenda ni njure ndirenda no kahinda tiga kinyu gagutangatha ona ndigatangatha ni ngemi mukaigwa ikima matura ma mukuru-ini kana matura ma Nyeri makiwa Kabado akabado gike nikio kihengere gio thamaki Chama ugo na njira ngwire ni MP kana ni governor 2017 riu ri kahinda-ini gaka ni andu marajira nguria ni governor kana ni MP 2017 andu a Nyeri gutire wira ndegete kuruta andu a mukuru-ini ni mwaheire wira niguo ndiraruta na ndiraruta itena guoya na ni ndenda mwire andu aingi muno moke acio maroka kuvinga moke mareingi amahaki moke ona a kihoto moke a thayo moke ona majino na propaganda ni moke nie ndimetereire ni moya ati kahinda gakinya ndikariga mundu ngundi ndikagura njoi ndikakana na nie ndiaraga andu laini ndimahigana kana 200 no mundu gutengera nani ni atengere ekite mazoezi tondu kawaida ngamuthirikana kara ka muira. Thank you. Asante sana. Jana mbunge wa Mukuru-ini Mheshimiwa Kabado wa Kabado